Barabara ĩno nĩyo aikari a matũra maya marenda ĩkorwo ĩgĩkĩrĩrwo mũno, na gĩtũmi gĩa gũkorwo o makĩenda ĩkorwo ĩgĩkĩrĩrwo ũguo nĩ kuona atĩ yerekeire harĩa hakoragwo na kĩririkano kĩa njamba ya wĩyathi Dedan Kimathi, na ũngĩrora nĩ ũgũkorwo ũkĩona harĩa nĩho arathĩirwo na hau mbere nĩho kĩririkano gĩake kĩrĩ. Magakiuga atĩ angĩkorwo barabara ici irakwo nĩ ũndũ wa mau ĩno nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ ya mbere. History ya mũndũ ũgwĩtwo Kimathi nĩ history ya bũrũri mũgima. Ũndũ ũrĩa ningĩũria, barabara ĩno ĩthondeketwo nĩ andũ binafsi, thirikari nĩ yariganĩirwo. Bara ĩno nĩyo ĩrĩ harĩa kĩhumo kĩa wĩyathi kĩrĩ, tondũ ũngĩrora thutha wakwa o haha nĩho monument ya Dedan Kimathi ĩrĩ na niho anyitĩirwo. Oho makauga matanyĩte matũra mao kũgunĩka kumana na ũthii ũyũ wa na mbere, makiuga maranyotera rũciũ rwega bara ĩno yakwo. Attract matourist magĩũka na haha kuona harĩa ha Dedan Kimathi. Ithuĩ tũkwenda ũguo na atimia aitũ no maigage tũthoko kũndũ ta gũkũ, na niĩ ndingĩkĩrugĩra gĩcai haha. Nĩ maũira wa ma, nĩma. Uri ũngĩ nake acinĩre mbembe ciake hau magwaci make hau. MCA wa Dedan Kimathi Gibson wa hinya akĩũria rũhonge rwa Kenha gwĩka mĩtũkĩ kuona waki ũyũ nĩ wĩgucĩtie mũno. No thengia wa barabara ĩno gwĩkĩrĩrwo, marenda thirikari ĩtũgĩrie itũra rĩrĩ kuona nĩ rĩamũkagĩra ageni. Ndikwenda tĩri ta ũyũ ĩkũtwo gũcoe gwa tũnyamũ tũthaka twakinya harĩa kũingĩra na gũkũ tiũragia gwa Kimathi nĩkũ. Kaingĩ manihokaga andũ a mau magakorwo ngari ciao citirahota gũkinya ho. Thirikari nĩ ĩraka makĩria ma kilomita 500 cia rami cia mau, no aikari aya marauga ngoro ciao itingĩiganĩra angĩkorwo barabara ĩno ĩrĩa ĩrathiĩ harĩa Kimathi arathĩirwo ĩgũtigwo ũtheri kana gũcererwo. President akĩlaunch bara ici augire nĩ kĩheo ahe ciana cia mau. Ũguo ĩno nĩ ũyũ nĩ ũrigithathi witũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.